na Inoro TV. Nero shine roge rwega muthenya wa Monday mwambĩrĩrio thaa 3 ira tawara ito ya Kemori na tukakemberia na kigo kia mwathani thaburi 3 kamahariga 3 thaburi 3 kamahariga 3 rauga no rĩrĩ we mwathani nĩ we ngo yakwa ya kũngitĩra mĩena yothe no we ũheaga ũhotani na ũkanjokia hinya. Kigo kia mwathani no rĩrĩ we mwathani nĩ we ngo yakwa ya kũngitĩra mĩena yothe no we ũheaga ũhotani na ukajokia hinya. Gakinyita ageni aria ndinao no ndagitonya mheshimiwa Mukami mashinani kahinda gatakira haraya gakiambiriria na mheshimiwa wakiri Gicuki wa Rifathi. Karibu sana. Thank you muno bwana Nderitu. Ubothe nayo na chava vidoki. Ndina chava vidoki. Tondu mundu athiaga cenjetie uria mahinda marathii no na ni retirement ni akuhiriria no riu brother hena tairi ni ndina handu haku hata itondu kawira ndwathiikite ate uguo ni wega muno rucini rwa muthi ni kuheka kahinda gaka ga kwaraniria na maruma na tikamweke tuaga oro uguo na itheru ni kamweke kega na tugakiraga andu itu nao makahuthagira kiyo giki twaheirwo ni Ngai ya kwaraniria tondu nikyo gitumaga mundu akorwe mbere ya nyamu iria ingi ciothe ukanyongera meciria wanjariria ndakwariria gakuongera meciria tugakorwo turi andu ki tugakorwo turi andu ongi koguo rucini rwega ni ndakena. Asante sana. Na tuli hau ni ndakuonire handu haha wabici cia na Kenya. Wabici tu cia na Kenya irio haha na ngĩcia kama marangi maya nganta makuhanĩrĩirie na kĩama kĩanyu ni rangi wa papo na riu tuthie na kĩama gĩtagwo na Kenya riu nĩ kĩrakuria twacenjirie tondu kurika na Kenya yathondeketwo nikio kĩama kĩa mbere 001 kuma twagia katiba ya Kenya na gĩathondeketwo tene muno riria muheshimiwa Kibaki na Rainbow Coalition manyitana kuguo ni National Rainbow Coalition na riu ndu mahinda uria mathiete andu turoni ni wega gucenjia nigetha ona ritwarane na mahinda maria meku kuguo rukiretwo People's Liberation Party ya magia gukombora raia na mwito wake ni Unite Liberate ni People's Liberation Party ni mwito wake ni Unite and Liberate andu manyitane nigetha mekombore kuma minyororo ya ukia uria wikuo mathina maria mekuo maingi undu kuona bururi uri ni hindi urenda gwikombora ukia-ini na tondu mathina ni maingi muno maria me bururi-ini muno maki muhuko gwikombora ki muhuko. Okay. Ndikirona tucenjetie na rangi witu ni wa papo tirangi muru muno no ndakionete mundu ugwitwo Otuoli akiuga rangi ni wake koguo riu no wabici cianyu irio haria na Kenya hau gutikindu gigicenjetie nginya membership ithuothe turi kuo no kĩama turacenjirie ritwa na marangi nigetha tutwarane na mahinda. We no we organizing secretary? Ni no ni national organizing secretary wa PLP now na ona acio angĩ othe no guo kuhana na muri wa Azimio Azimio toimire tene na tukiandika na tukiginya tukihitukio ni ORPP register of political parties kuguo riu maundu mo ona by the way nginya ni atangathire ngathĩti-inĩ akiuga Azimio ni moma kuguo na ni ciama nyingĩ icio imire Azimio tito na ndaigua ta kuguko kwina 50-50 ri muciane twikoria hihi na inyo mugukirorera nyama nayo ikigano na ni athu ningi tuna mundu witagwo Samuel Karanja SK. Karibu sana SK uriho. Asante sana. Waigua werwo ati irika itu niro rirekira tai nigo ndaigua wakiri taya matirekira tai nigo ndaigua wakiri murata wakwa auga wa mbere ni gucokia ngatho muno ni undu wa gukorwo ndigikoro ni gikia Inoro kiroko kia umuthi na ngenda kuoya mweke uyu ngeithie andu aria othe marathikiriria rũthiomi rwitu kuma Nairobi County na rĩothe me thĩinĩ wa diaspora ni tondu gutire handu Mũgĩkũyũ atari thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya
koguo ni ndiramuhithia muno na ngaicokeria ngatho TV ino ya Inoro to ni tuthomithitie maundu maingi muno na ngacoka onako ni kurakirwo bururi ndwathio wega muno no ni ndakiburia o mundu haria ari anyitirire na asante sana ureta kuga mundu eke mundu anyite karo gake haria urauta wira unyitirire tondu cia kwirirwo atianga hena thirikari ingi igoka ikamagwo ira ijoku turikie no iho akohenge igoka tugebanga itajira atereri tondu kaka no kaundu goka meciria-ini ejo jikarite oro haha agikuwa aria makoragwo Nairobi SK yes interest ciao ni ikoragwo imwe na cia andũ ma diaspora na arĩa me Central Province leketwari tondu we wako ku Nairobi yes leketwari uhoro wama thini wa Mũgĩkũyũ ũrĩa we Nairobi interest ciake tiria ci mũndũ ũrĩa we kũndũ gwĩtwo Uasin Gishu kana kũndũ gwĩtwo Maramba ona kana mũndũ gwĩtwo Nyandarua through for instance kũndũ ta Nyandarua gutikuraga kĩndũ gwĩtwo macani gutikura kahua koguo mundu uria we kundu gutwo Murang'a na Nyeri interest ciake ni totally different na mundu uria we Nyandarua ka mundu uria we Uasin Gishu ona kuri gukinya Githumo gutira handu Mũgĩkũyũ atari koguo hĩndĩ tukwirwo ati anga Mũgĩkũyũ ciathire reke tumenye interest cia Mũgĩkũyũ ni diverse kuringana na mundu ikara tekero twambiriria maundu macio na nijo no turikiaria tojo ndwakaga kuhutania na county nijo no turikuria mahuti ni ki mwarehe gwa Kenya Power interest cia Mũgĩkũyũ ri tariu ndaroraga ngona tutie twagia na governor Mũgĩkũyũ yes kuma wa mbere ari Kidero by the way wa kere ari Sonko wa gatatu ari agioka mutumia gwitwo Kananu nako okire mwaka umwe agicoka ru hagoka na kinya badi magioka badi agioka ni mesi kireho yes ru ndeke no twina Sakaja no gikuo no marugamaga uriu ri gukaga ati Agikuyu batihotaga itondu well kwa ndu mukuga ati Agikuyu ni wainge Nairobi nigu turi hatithia kinya wakiri ria marauga horo liberation ri ni kuga ati riu Agikuyu ri wa ni makoma ringi tu interest ciao kana ona ti Agikuyu andu amaikara Nairobi ri mathira mao makorwo mari mariku wa andu amaikara Nairobi especially Mũgĩkũyũ andu ingi ni a biashara ucio no ndo wa mbere na nyumba itu twendaga tukorwo na rira riega ria kuhura biashara ati umuthi wokira kana uthia Gikomba kana uthia Nyamakima ugakora kundu kou mai mekuo ugakora kwina security ugakora na transport ekuo to ni oru muno ugakora ringi uraikara Thika Road no ati mundu ikara Thika Road either oke akinya Nyamakima no aumire gwake 5 aikare jamu ni mathaa 3 koguo ugakora thini wa biashara ikorwo Nairobi kuna mathira maingi muno koguo tukauga atiriri mundu ugwitwo Mũgĩkũyũ uria we Nairobi ni tukinya tukirwo ni ithuĩ aingi no eko ni tukoretwo na ithurano ithatu na andu itu makarugama na tutito kona gavana kono makatwiciria ria keri nda tumenye tukunyitana nao kana ko ti uguo andu itu wako ni hinde ya guthurana akorwo kwanyu ni Kiambu ndugacoke Kiambu kwera kura Kiambu were kura guku Nairobi akono tukora tukorwo na Gĩkũyũ thini wa Nairobi as a governor no for now tite kuhenia ati turainge muno macio na maheni na kaundu kange nyumba itu tutige kuhenio urakora marika maya manini mundu ni arahikanio muthi no arage na kana kamu kana twire no na nduri ici tuga ni ndurire kwe muthenya bona waihura mugacire kinya giti gia president bururi umwage tondu urakora wathi andu a Western ona namba cingiko andu acio we are neck to neck kotie utira tukehenia ati twina numbers kono mwaka ithwe nyumba itu tumenye uria tugwe tucokanirire ndio ka tugucoka thutha wa hama kinya tumenye uria tugwika tondu namba citu cirathi cinyihite o muthenya atirire wakiri well oneno tio no tukeria uhoro wigie maundu mangi itondu ni ta conversation ndirakora terari uhoro wigie riri tugithie na mbere ri tau no akorwo wiga People's Liberation gorete kuga front no ndiari ya guku nigurikana kwena kamata kiu People's Liberation Party party hara andu marageria kuga atiriri ati
interest ciothe kwa muhiano ta we umete Nyandarua ona korwo we guku etiguo buru ndana mutwara ke na ngofu muno agona umete ngoro nakuo inokuo kiuria kiu turoria ati ino Nairobi ino ri ino rariririo haha ri gwikikite ithurano ithatu wakiri no o mukiuga muri aingi mutimu na gite kia governor ona tigo guo urotamburukia riu ciothe gucia ni sub counties 17 bwana Ndiritu ni nemagwo ni kwaria ndeto icio muno nike hihi nemagwo tondu ungienda go solve problem me break it down uria tiriri mathina ma Wanjiku ni mariku na ma Mugikuyu na tutige kuhana ta turoiga mathina ma Mugikuyu ni tofauti na ma mundu uri ungi ungira bururi wa Kenya is a unitary state na ungitua kurora kiria Wanjiku ekubatara ni kana hihi ekubatara president kana ekubatara mutu kiuria kimwe ni kana Wanjiku ekubatara governor kana ekubatara ndawa thibitari ni kana Wanjiku ekubatara MP kana ekubatara mwana wake athie thukuru ahote guthomithia ungihota ku break down maundu mau mothe ri ni ukugia na anja ya bururi witagwo Kenya tondu bururi wa Kenya wi hatikaini so far tondu warikirie kugayanio ni atongoria kuria rugongo ndigetha makamage andu ao o mundu agacokereria karuriri gake acokereria karuriri gake agathia gakendia kuria rugongo akaneo gati ona ka deputy riu magikira andu meciria ati Mugikuyu wa Nairobi ekubatara governor Mugikuyu wa Nairobi ekubatara governor uratuma thibitari cia Nairobi ngiendawa iyo niyo aja no eketuga mioro hau well said not ajiratire kidero to tukina rima governor matatu no debate ire ifururi na nikyo ratutura muno makiria no ko ndugatire to magavana matatu ri debate ni ona riganirwo kana mujaru kana muikamba kana mubaru yari no services ciagite nikyo ni tondu tuchesaga tusofa tuheanaga ndawa iria itari cio mundu ni murwaru murimu wa malaria no uramuhe ndawa ya homa ndari hindi akahona kana mundu ni murwaru malaria no uratiriti dalili cia murimu ucio wakitoka mauguria tiriri wewe mahitie ungirora andu acio ndirota mari arika riaku andu acio makoritwo magiathana very good ucio niguo acio ti andu arika riaku ucio niguo thina uria koguo no tuge tiriri murehete thina bururi uyu andu marenda true uguo niguo hau niho turi thina uria wiho ni Wanjiku kumisirindo throughout akeragwo atiriri wagia president wakwa nyure ni kuiganu riu ndari kindu kingethaga aigira barotini aroraga apagiriria na ritwa aigua aretwa arapusuan so iyo ni automatic aigua aretwa Karozo ni muikamba automatically ni amenya kure cia kiria kate riu kugu iyo niyo ikoretwo tugisolve the wrong problem tukoretwo tugitreat merimu iria itari yo thini wa bururi wa Kenya na riu nikyo turoiga atiriri mundu wa Kenya athondeke murimu uria wikuo na murimu uria wikuo ndari na ndawa thibitari murimu uria wikuo ciana cie mucie murimu uria wikuo Wanjiku ndengehota kwigurira ona kanyama tariu muthe we wagira thika rudio iria ndagerera ndatara andu 10 makomete barabara mehumbirite acio ti nyamu ni mundu waciarirwo ni mundu na thini international convention ni ciugaga atiriri mundu aheo gitio tondu tuaga gukorwe mundu andu acio makomete uguo na ndiraigwa no affordable housing ireko ndirenda kuria atiriri mundu uroraima 3 bedroom athie affordable housing ri no ukomete barabara ri no wagirire gukorwo akiheo affordable housing mundu kendiki bwana Ndiritu affordable housing to ne de kuri andu acio me barabara niki icio no tuguka no karogio tukwambaga riri uthambio rogu ona tukwari ona horengi ona togu ona nigukwira nginya riri no ko nduramenya ri ona kwina parastatus turero ni rathondeka mbeca niguo ri tunyita muheshimiwa mukami mashinani muthuri uyu ri witagwo Gicuku wa Ribathire ungimarora andu amarari hau ri ari othe maruga ni mekuribarate bururi uyu ri ni age gap ya andu manakorwo in power yes ti kwiga
Asha. Mwana mundu wale vice president, mwana mundu wale minister wa justice, professor Ogirora riri is a general rukukoria terere. Andu mana heo mweke wa gwathana ri magira andu atia. Wa mbere ni tondu mundu gwitwo Wanjiku ni ahenetio maita maingi muno ni mundu gwitwo mwana siasa. Ni tondu ongera thini wa andu acio maraunchiro kiama kiu na tutiraki mahura tondu ni political right ya auga ni andu aitu. Ni andu aitu. No ugakora acio othe guti mundu tari wakoro thirikari-ini. Angi magako ni vice president makiria ma miaka kibau. Angi manakorwo nio anene a justice. No ni atia mekire magitwira atire twekeire bururi uyu ABCD. Ni atia magitwira mweru megwika ati mundu gwitwo Wanjiku ati umuthe magigira thirikari-ini ati gwakwa ko ndiari ya nyama ni ngona thani ya nyama ako ni ndiararaga bara ni gucoka ukoma thini wa nyumba yo ya ishirako affordable. Koguo leke twarie uhoro wa ma no tutige kuhenia mundu gwitwo Wanjiku ati umuthe ongima thirikari-ini hanini for your own reasons ukauga ukai nyumba itu ati neturaika to thirikari-ini no tondu nake mundu gwitwo Wanjiku ni very vulnerable akenda gwitikia. Koguo ona tukiaragia uhoro wa siasa reke twarie uhoro wa ma tondu uhoro wa ma niguo uguteithia bururi witu wa Kenya. Tajate SK talu Mheshimiwa Mukamire nyako igira haha. Yes. Athurirwo miaka 5 aria mangi maho makimereria gite giake ri ni moe gituono ni mweri 10 wenana 2027 twina thirikari yathurirwo. Yes. Iguko ku miaka 5 andu mari thuranaga no thirikari igatigwo ndigeke atia kana atia na no tugathurana bata wa githurano hihi ni uriku ona he maundu mangi tukurora thirikari ino iho tondu ni ndakirwa wa UDA na ndiume wa UDA ndari wa UDA na tukiri okuo na ne umete ni ndiumete UDA koguo turi thini wa thirikari na ni ngoda njuge atiriri thini wa kureiria UDA tuonire kureiria nyingi gutuika 47% cire cia Mount Kenya no thini wa kuraici yore ni tukuria president na njuge haha Inooro TV last weekend ndachere tukuru tukina ngofu ni farafara ya gwito njakina ngofu kuma 1963 dire kirorami umuthi as we speak matiga meku magikira rami ko kinango fara ya kumado nyonjeru he fara ya huranirwo muno as na munene wa bururi agiuka akimirunchi maita meri ruda umuthi tukiaria fara yo ni rami irekirwo uke kundu two engineer he fara ya turaga ithigathi uguo kindu 40 kilometers neyo ni andu kinya megro mekuga ndagike no matiga meku no go tutikwirwo atiriri atiru tondu ni gwathirwo gwagithire otho tiakenda guthii uguo horo wa munene wa bururi ogwetwo Mugathe Rigathi wa Gachagua no tutikora twiro ni mundu ati tume thirikari twetire tukafomu thirikari ingi igoka miaka 5 thirikari tutoeka ni gakorwo ho koguo twetunengirwo kuri ici citu 47 ire miaka ino iri itigarite ri ni tukora kuona thirikari ino itani njui ni kuruta wira twikirwo mafara maria megwitwo maria matigarire ndijo farafaricio ni kurekio he kundu kwera ni rokinya demu ya pesi especially kundu gwitwo Nyandarua Leone ndaigura ne demu ne gwako atha gwikinya 2027 ni tugacokana tugi atiriri hira twathurukire tukiraga andu uria tukumekira we have done 1 2 3 direta kuma haha gathi kundu gwitwo Bungoma na kufara no shirako kugo fara itirako central kinya Bungoma kugo hida ona turari ohoro wa bururi ri tutie kuga ati ne kuikaraga Nairobi totally firudacha tutikara wa ni tuthiagaga guko Nairobi uikaraga ri yes kwina wiro urarutwo guko Nairobi tuikara ona kwina mawira marathi na mbere maingi muno na no ngwire ogethi baba dogo as you speak farafara ona irako baba dogo oya industry area ndekero farafara ona irako na ningi ungi ya thirikari ndogioka wa no mwaka wa ogie mwaka wa mbere wa kere ufange program gweka 1 2 3 na nawe maundu mathirikari mathia kahora. I want to tell you this mwaka uyu ugithira bona wakiri maundu maria thirikari no ikorwo ikite ni maundu maingi muno ona ici tureta affordable housing
hena mubango mwega muno tondu auga ate gutire nyumba irakora auga ate bwana riri tureke ndiko hamweke oiga atiriri ati acamania na andu makomete bara arigwo nyumba irakirwo ona hindira bururi wa hiro ya 1963 kuri andu makorwo makomete bara umuthi ona taru ona hindi ya Moi ona hindi ya mutongoria gwitwo Mutigaire Moi wa Kibaki twendete muno ona hindi ya Uhuru andu no makomete bara koguo tuje kuga atonona mundu umwe ringi akomete haria bara watiga kuga ati andu othe marakoma bara ona gwaku muciri no kona na roru rugima rwa ng'ombe na atiga kamwe gatakire na ngiri bwana riri tu no muheya time nene muno makiri wakiri tukage na thina twena mathaa macio na macio ndauga ni maundu marameka Kenya benyite ugeni mheshimiwa Mukami Mashinani ndikuonete mwaka mweru eke nyumbure uguo na niwe mami wa mami kuria Nyeri County karibu sana thank you muno Ihura ni ndakugeithia mwaka mweru wa Ihura ndageithia mwaka mweru na athuri aya arata aitu na ngeithia andu a Nyeri na ngwire ndikoretwo njurite na uru ngoretwo kuria Mashinani kwaja kuria kwanyukie ni ngukoretwo na mathina maingi muno ni ngoretwo kuo muno ni ngukwira maundu maria ngoretwo ngika na njokie ngatho ni undu wa Inoro ni undu wa gutuhe kamwe kegugaka nigetha tute kwariria andu aitu tumahe uhoro tumere wira uria thirikari iraruta wakeri Waihura unjitikirie heane rabi ona nikio ndacere hanini tondu hena mutimia murata wakwa muno wa kuria Tetu mutathini uretagwo wa Njoro mutimia uturite anyitirire miaka mingi muno na ni ararikirie kuhuruka na arahurukire ni undu wa maundu maya turaririria haha ni anyitirwo ni murimu wa cancer na turari nake kiambiriria kia mweri uyu na Mwathani aramuhurukirie njoke njuge hena family ikuria Mukuruini hena mundu uria wirigite kuragwo Kenyatta witagwo Kinywa mundu ucio ni wa Mukuruini na ni wa Nyeri na ni ngoretwo ngithingata thibitari ya Kenyatta muno nigetha mwiri ucio uririzo tondu ni DCI ni makoretwo magika test kumenya niki kiamuragire na ni atia gwathire na kwa roro kuroneka no mundu ari ku thibitari thiini okugodi no wamuragire koguo ndirera family omeyumiririe na andu a Mukuruini tuli hakuhi kurikia uhoro ucio ni njarite na PS na ndagitari CEO Kamuri na nidinama mweri wiki ino githira mweri ucio ni ukuririzo koguo Susan na family meyumiririe na twi hamwe muno asante sana pole sana enjoy ndagitari muduriti tumutaga Ian Kamori ukitutaithiririe nyara koretwo kinyabara kinya thibitari ya kuria Moi Kibaki murata wakwa muno muduriti Kamori tutaithio horo wa mweri ucio kwamba gukuria kiuria ngucha no werorera athuria ni ndathikiriria muno na muthuri ure neria wega muno tondu ari uria kuri muthuri uyu no wega na ni ndiretikira na ni ndirera nginya andu a Kenya na andu aria maragia ruthumi ru turaria mena right ya mundu kwiyaria akorwo maiguite thirikari ndiraruta wira mena right ya kwiyaria iyo ni right yao no ni hari assurance imwe gwenda kwira andu a Kenya na ni urikana Waihura ona hindira twaturana haha uria nderaga andu noguo kwahingire Waihura angikorwo kuri mundu ukoragwo na bata na bururi wa Kenya na kwenda maundu magire thiini wa bururi uyu ni William Samuel Ruto na deputy wake ni kuri na maundu maingi muno makoretwo magithii na mbere no ni njiraga a Kenya especially ithui Agikuyu tuyurie nigetha tugakinya guthura Ruto ri niki tuonete githe gutiari na maundu maingi muno mahitanite na nikio giatumire twicirie gucagura thigikanino ya Ruto ni ndirenda guthaitha andu aitu na ndimere project iria ciothe itarikite project icio ciothe Waihura ni kurika tondu tugiuka thiini wa thirikari ni andu tukurega gwitikira ati tugiuka thiini wa thirikari maundu maingi mari mahitanu na tutiari mbeca na Waihura njweragia ta mundu ukoragwo thiini wa budget ya thirikari ino ya Kenya na mathire mari maingi muno na ni uririkanaga hena mbeca cioetwo na thirikari ino nigeretie muno nginya uhoro wa kuria mbeca icio riu budget iria riu ikuo na maundu maria mabangitwo tuikarite thirikari ino o miaka iri andu metikire ni project icio ciothe ni kurika
na Waihura undu uria urathĩnia muno ni ati andu aitu mara especially Agikuyu, Ameru na Embu ithuĩ nĩ ithuĩ tũranegena muno tukiugaga ũrĩa thirikari ĩno ĩtararuta wĩra na Waihura ũngĩrora thĩinĩ wa budget mbeca ciothe ciĩ thĩinĩ wa Mount Kenya region. Koguo ũrĩa ndĩrenda kwĩra andũ aitũ tuhe nafasi thirikari ĩno githĩ ti ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kura na tondũ no ithuĩ tũgathurana 2027 tukirĩrĩrie thirikari na twĩtĩkĩre thirikari yũke mashinani mahingũre project citũ. Waihura tũtangĩũka tũhingũrĩrwo project rĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩhota kũrandũra mũndũ angĩkorwo ndakwĩrĩire. Ũmũthĩ ũyũ rĩ tũrarandũra thirikari tondũ yatwĩrĩ ũririkane project cia ciothe cia restored Ruto kana ciarĩ hĩndĩ ya Kibaki kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa mararĩ kuo no nginya project icio ciothe ithire na ndĩrenda kũhakikishĩra andũ aitũ project icio nĩ ciĩkĩrĩirwo mbeca, project cia maĩ, project cia thitima, barabara ĩno itũ ĩno ĩranyitithania Kiambu, Nyandarua, Nyĩrĩ, barabara yothe nĩ njĩkĩrĩre mbeca na maũndũ macio tũgĩthiĩ kũrĩkia mwaka ũyũ andũ arĩa acio mararia ũguo mararia makaria ũndũ ũngĩ tofauti. Tũtamborũgamio hau tondũ rĩrĩ nĩ njũĩ warĩ founder nĩ twaritũhanagĩra mũno founder Waihura nĩ twarũĩte nawe mbara yarĩ nene mũno na nĩkĩo itangĩtĩkĩra niĩ ndingĩkorwo ndĩ mũtimia ũrĩa uga nĩ araka nyũmba na mbara yoka ũkauma mũndũ aikaraga agaka nyũmba yake. Rĩu mheshimiwa teke ngũria atĩrĩrĩ kĩũria rĩtoreko tũragia na andũ tũragia andũ haha twĩna njenga atĩ gũtirĩ gĩthurano kĩmbere ya mweri 18 kabisa. Koguo Mukami athurĩtwo mĩaka 5 nĩ andũ agima arute wĩra thirikari kana governor andũ othe ite 6 nĩ andũ aitũ nao makamenya atĩrĩrĩ tũtithuranaga tu tarĩ ritual tarĩ tu wĩra wa gwĩkenia atĩ mwayaga andũ wĩra mĩaka 5 mũgacoka kũmathima na wĩra ũrĩa marutĩtwo nĩ andũ whether kaya yarĩ thirikari ya Mwai wa Kibaki mĩaka 10 kaya Uhuru kana eno kana ĩrĩa ngiri ona kana mũmbunge kana governor rĩ nĩ andũ makamenya atĩ ũheagwo wĩra mĩaka 5 no nĩ ũgathurũkwo kana ũcokio thutha wa mĩaka 5. Reke ngwĩre ũhoro wa siasa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũndangĩte mũno na nĩkĩo ũrona thikũ ici mũno tondũ ndaugire wĩra ũingĩhe mĩario nyihe tondũ Waihura irumi nĩcio nyingĩ na andũ gũcinĩrĩra na andũ kwaria ndeto itarĩ ciama na ndĩrakorwo ngira andũ mashinani ngoretwo ngĩthiĩ Nyĩrĩ mũno na andũ mashinani ndĩramera wĩyũrie we mwenyewe thirikari ĩno nĩ ĩgũteithĩtie. Rĩu heana example ya SHA ĩrĩa andũ matarenda kũigua. Waihura mũtumia ũcio ũrakuire na niĩ no nguonia haha nginya video ya mũtumia ũcio agĩconfessera niĩ akĩnjĩra maitũ wa county niĩ tiga nĩ SHA ndingĩrathondekirwo mũtumia ũcio arathondekagwo Kenyatta nĩ kwerekagwo chemotherapy na ararĩhagĩrwo 37,000 37,000 every week tutineka harambe ya Wanjoro na kuri ona andũ marĩku marathiĩ magacenjio thakame niĩ ko tũrarĩrĩria ũhoro ũrĩa mandagĩtarĩ maraumĩra makoiga nĩ marenda gũikara thĩ nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa marĩ kuo kũrĩ mathirĩ mamwe marĩ ho Waihura mama na nĩ kũrĩ mangĩ ningĩ mama heni niĩ ndingĩkorwo ndĩ ũmwe wa mbere gũkorwo ngĩrombera mandagĩtarĩ marĩhwo mbeca ciao nĩgetha mathiĩ na mbere na gũteithia andũ aitũ no matigakorwo nĩo me mũstari wa mbere kuga SHA ndĩraruta wĩra. Waihura maũndũ-inĩ maya o ũndũ wothe andũ makoragwo na interest ciao kũrĩ na andũ marĩ na interest iria cia mbeca iria mathirĩ marĩa ma exagerataga. Waihura ũgakoraga thibitarĩ ona rĩngĩ ndakoragwo na patient 5 no mũndũ ũcio nĩarauga NHIF ĩna thirĩ wake wa 40 billion. Remember we also had a challenge tondũ andũ arĩa makoragwo makiruta NHIF nĩ maregete ĩcenjio kuma NHIF nĩgetha yũke SHA. Koguo maũndũ maya mothe ono magĩthiĩ na mbere nĩ political no ndĩrera Wanjikũ wa mashinani ũrĩa ũndorete na andũ a Nyĩrĩ nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ngoretwo ngĩmera na nĩ mathikagĩrĩria ndĩramerire andũ maroiga andũ matire register SHA no Waihura ũngĩthĩ thĩinĩ wa list thĩinĩ wa Kenya Nyĩrĩ nĩwe tongoretie ndĩramoririe atĩrĩrĩ no ũcio ũregistrĩte na haha nyuma rauga SHA ũrĩa ĩtarĩ njega. Andũ nĩ matige gũthikĩrĩria siasa tondũ ona ithuĩ andũ a siasa nĩ twendete mũno tondũ ona andũ arĩa maratũrĩte kĩamĩne kĩa UDA maruma UDA maruma thirikari-inĩ acio nĩo marahũra thirikari gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Na Waihura reke ngwĩre it is about self interest. Andũ acio ti andũ ti Kenyans mena bata nayo. We angĩkorwo gwaku kũngĩkorwo na mbire ya 300,000 ndũngĩhota kũrĩha thibitarĩ thiĩ woe SHA twaciraga
ati no ire cana ndekire atia ndiaguteithirie tiga ikwĩingĩrĩria bara-inĩ cia politics tondu angikorwo kuri mubango ndirauga thirikari ino ona angikorwo hatiri undu ungi igwika tetigirire ati o mucii mundu wothe ena kandi ati mundu angithi thibitari no athondekwo tugakorwo tuwinite handu hanene muno. Thank you. Tekajoke kuria wakiri ndina case na ni joy ni uguthie ta PGH na ni joy kiuria gike nguri o tukiaragia maundu maya he mundu aje ona ngitukoraga maundu maria mena human interest ndakorire atiriri na ngwiciria wakiri by the way tajira kwanyu ni muri PGH Nyandaro ni muri PGH tatira ciari cia tene no mbona thibitari ta JM na ire ingi na kwa nguthira kuria kuki ndarumira riri ugakora riri na ngwiciona no ko nginya kwanyu Nairobi eheria Kenyatta wa mbere kwamba kuririkania magavana ate thibitari ni cianyu nitugo yes tiga marigitari kisi mudira akorire ni atirire wakiri muroru nero ahurwo mbica wanyita no thibitari ri machini ne thuku o marigitari maya ri mena facilities icio nja koguo guthie guku thibitari ukerwo kuhurirwo kundu kungi ucokie results na wakiri tutanoka guku rugongo ri county governments nacio ri tugucia county atia o tukimaririkanagia ona makiugagereria horo igi health care ona horo wigie ugima wa mwiri thiini wa matura ni devolved bana ndiritu reke njuge devolution na well tugaga kana ni kuri rugo nyama kitchen itwa riu ritima kitchen riumaga handu hangi na kugu gutindokira bidi aruge nyama na itwa riu ritiroima hau he midi ndikura urite tumetaga home managers well whatever the name wira ni umwe tuiga atiriri gutiri hindi ungira gavana umuikirie wira o riria tui thirikari nene nio overall indo ciothe ciuma gwi thirikari nene na angikorwo thirikari nene ndi na goodwill kuma kwi governors ndugatinde ukiuria murugi kiria kiratuma age kuruga nyama ndirenda kuga atiri bwana ndiritu uhoro wa gucuga court na bururi uyu ukoretwo na gathina kau katongorio na hehinde tuinagira mutongoria tukamuina nginya thimbo yake tuminagire yo nyene ino kumukumia ihinda maundu mau nimo matokoretwo magithukia bururi mutongoria ni muruti wa wira wa Wanjiku na koguo riria ugwitikira kuingira giti-ini kiu wi muruti wa wira ndugetigagire gukumwo kana kurutwo mahitia ni urio kwandikite kuheaga mushara na koguo thirikari nene kana nini ndigeterere ati complaints ino kana inegene nere guthirithirite meguthi matetetio nigetha marute wira itago checks and balances tondu gutire mundu bana ndito ungirekererio ugu atuike ati arithia oro okuria gutire by the way atongorio ni andu ta ithui na koguo ni mundu kawaida no agucekagwo maundu-ini maria areka ndie ngwenda kuga atiriri thirikari kegucokia handu ndirenda ura wakiri we umete Nyandarua uthuritwo gavana igana riu no gavana wa gatatu well kuri maundu ungiuga atiriri Waithaka niekire Kimemia hihi niekire Patricia ni areka niguo o tukiugagiriria iria yi rugongo ri itondu kuria county gwathurirwo ite ithano tugithura gite kimwe kia president mbeca iratuikire ati ono ngigeria kurora counties kuma 2013 wakiri aturora undu mugima gutire yet ni trillions cia mbeca iriete ku bwana ndiritu katu tuheanage rugano kuma kuri aruri thirikari ino tondu ndari okuo ngietha gitio nani combination ya andu uria yeragwo ni we uteithiriria tuona giti ni ngakwehe wira muna witeithie na koguo ndungi expect ati mundu ucio egukorwo akiruta wira wa mundu muno wari ukuma tukinya 2013 to devolution tena nayo ka 2022 yani ndo ndakuria atiriri even from 2023 tondu ni thirikari ithatu ri ta kwanyu Nyandarua ri na niwe maita maingi ni uhoro wa barabara uria kuhana ri ndakiria kuga atiriri Wanjiku uyu ri eguthoma atia governor wa mbere wa keri wa gatatu atana kimenya ri
nigo tugithie kuria 2027 tondu no ekuhigira niho tuli bwana Ndiritu Wanjiku no nginya riu andu othe matuike bold na matige gukumagia andu tukumagie ciiko cia andu tutigae kuhana tari mundu turakubia ciiko cia mundu nicio njega tariu ungiuga sha ni njega tigo tindo ugethera maundu thiurie Wanjiku ucio uraria sha thiurie Wanjiku ucio uroria sha ako ni githomo giki uria rutwo aria me thukuru ururaga na murwaru well yes ururaga na murwaru andu me bwana Ndiritu ururaga na murwaru we thaici arwaru ni ingiona tani no kwa ndi murwaru acha tio mwanyita leo turoiga atirire bwana Ndiritu arwaru meku kiuria kiuga kuga murwaru ka na arwaru ona we nake ni njue we nake handu na nikio raigua icio ciretwo shashi adu othe makiokuruka marenda kindu kiega okay what would be your recommendation na riu ndikiri njega kuringana na kiama kiria umite ri ifati gwikwo atia improvement ya juni atiri bwana turari uhoro wa health sector turari uhoro wa health sector na health sector ndungimiaria bold utindo kiuga insurance ki ucio ni wira wa thirikari iria ikuo wa gutigirira urigitani ni wekika no ngirora urigitani bwana Ndiritu ni nyumba uthie ndarugu gure mahiga wake nyumba ucoke uthie wandike ndagitari ucoke uthie ugure ndawa ucoke uthie ugure machine niki hau niki hau impossible riu kila kiho ni atiriri indo icio gutire thiini wa indo icio gutire thiini wa thibitari na niko gutari ndugutinda ukiuga shisha ari atiriri wathie thibitari kwanyu ri ni urakora ndawa ni urakora ndagitari ni comfortable akiruta wira wake icio nicio issue iria tungiraria okay ngutindike tondu wari thiini wa Azimio ri na your candidate was deputy president hede ori what were your proposals health care yari thiini wa mubango wanyu okay tiga na UDA ya nyure what were proposal ya nyare ri ku graduate atiri bwana Ndiritu health care ri ya bangitwo atia health care tiga kumikiria insurance uraikiria insurance tariu shaedo ni insurance great insurance niki kiratuma health care itwarirwo insurance handu ha thirikari iria yandikaga andu na iguraga ndawa ni kweherera wira wayo uria wage nuko wiho koguo issue ya insurance ya gidayo kwa hiyo ni guko ukiuria atiriri taru priorities taru kone ni ndoragio nyamu ino yetagwo ino yakobagwo besha handito 50 billion 50 billion cia ikirio guo riera-ini ikobagwo ni mundu ukwenda na itina accountability kone ni ndoragio issue ria ikweria nene muno ni wrong priority taru koro county ni 47 thirikari yo ile 1 billion per county if you tware invest in health care in our county to grow na change no do ohoroshi wa health care ti do over enterprise urugamiro hau ndara wakiri ngamurora ringi tondu hindio mararuguragia kiama ri hawatira na mundu wa kwega aciona ndu makurire thirikari ni miaka 20 miaka hakuhi 30 kindu yes what is new na maita maingi riu niguo yuria te tondu wanage ni tariu tha iciri ningiuria horo wa kumemereke uti undu kingi ngiuria kaka kana kundu undu kingiuria ndi ngiuria te ndare gavana kada no juria te waihona anake nguongere hau anatiga kuria what is new andu ano aria marari guku kwa UDA hindire maundu marahitukaga nio ninge marathamire mwena uria marambiriria kuhura thirikari na remember waihona andu acio hindio marathie kuga uguo ri andu acio matiarizainite kuga thirikari ino ti njega na ni twarizaina okay. Ni circumstances shitukinyete hau tukinya so we are playing politics no gima wandu wa mwiri to nego tekejuka kudoria kiuria atiriri ati urie ugia atiriri ningeka no anagia na mweke tondu andu aingi hau ngimarora othe ni andu manakorwo thiini wa mawabici ni atia software yes ni riku ingi kama maundu mageni leke nyambe njokerie bwana wakiri uhoro ucio wa SHA otho nditumetwo ni thirikari kana ni PS njoke ndetere SHA haha no ni ngona kuotonie maundu nyonete thirikari no ya UDA itanoya toina NHF which it was doing well no I'm sorry to say this no ni uhoro it is in public domain hema thibitari mari ma muingi kinya mekaga campaign na marori gukubara
mathia makigatithia mundu kandi ya NHIF no na makoya namba yaku ya thimu akonde na mwana matano magakwandikira no kaheo namba yaku ya thimu no kero ugikarwara ugoka gwakwa akone gukorwo igago na nĩ igago no ngikorwo ngiria mbeca nyingĩ muno the normal operation kiruta ngiri igiri no ma bill kuria NHIF irakwira igago rĩmwe ho ngiri 40 igago rĩmwe na nikio wonaga thibitari ici cia private cia hingũragwo nĩ tarĩ makuno wakora mũndũ mũthĩ na hingũraga clinic ugikara ona mwaka ndwathiraga urakora mũndũ ũcio ena branch ya kwĩta tweni na kwĩna a lot of sabotage ya nyamũ ĩno ĩgwĩtwo SHA tondu kuma mũndũ ũgwĩtwo Mũgathe William oka oya thirikari hĩndĩ ya ahingira maũndũ macio tondu tũramenya wona andũ aingĩ acio ene no maretarĩ makome me thibitari citũ tũĩ aingĩ no marana icio cia private na ikiorona kwĩna a lot of sabotage na mwana ndangĩciarwo ũmũthĩ no mũhe gĩtheri no mwaka system ona NHIF hĩndĩ ya bomirwo ndiokire ndekiruta a perfect overnight so we have to give it time onako ni meri 3 ina na want to assure you bwana wakiri by December urethiaga wina SHA ona kana ni India igakurehera almost 90% ni tondu ni undu wa system no tutige kuhena ni tukiuga ati agacia cia ikuru there is a lot of sabotage going on tata kejuke hari kaundu kau kariri kando kuganiriria thutha wa miaka 5 taru tha ici ri ngero cia nginyanirio ndio kanema ni ati mwenore wale wa wakiri wa Azimio merekeire thirikari-ini na PS mwenore wale guti mwana twari ndwari thino Azimio na kia magitu no ari Azimio gitagwo na Kenya na riu ni PLP ndagwatirire no wakiri akawakiri gani urakura tondu agani wari gani tondu ri ndakuria ati no muteye mwana wa Azimio hindi iyo ndagwatirire mwana uria wari wanyu haya for conversation ile rugamiro hau kengikiugia atiriri ni wajira itagwo liberation people's liberation no wega ukura gwata no ta njiratirire muheshimwa mukami kungituika uguo turaigua ni ati tondu na mwakiraga thirikari iheo aria maramenda tugekora ku twahi kugerio tu njira-ini ya policy tondu aloga tu policy tumwe ta turathie na mbere and policies ya thirikari are very silent ndumenyaga ugakora kundu tau hena kundu ndathite na huko kurwa ngakora TVET cia kiirwo hostels wandu makirite twagugekora ati mature nja wa thirikari mweshimwa mukami ndakuri uguo tondu riri we ni njui thiini wa githwa gatagati kabisa igana kwa igana twahota gwikora turi nja twi hau nigetha tutigakorwo turi nja ya thirikari na Waihura ithuĩ twina gathina ga kwiyenda na kuriganirwo kawega kamwe ta ruriri twanekirwo Waihura ndakwira example ndakwira project ciothe mbeca ciothe cia thirikari irorete Mount Kenya half of the amount even above na riu already ni turanegena na project citu itire irarika na ni ndirenda guthaitha andu aitu ngamera reke tutige kuhura thirikari reke twitikire thirikari yuke mashinani meke project iria ikwamite na iria ingi irenda kwambiririo na Waihura andu ni matige kunegena ati ni tugoka ni tukererwo ni wega kwirirwo kindu tondu werirwo kindu ni ukahota kurandura mundu ucio kwirirwo ni kunengerwo tondu project citu ciothe Waihura ni iguthira njoke njire andu gugucokia na thutha oiga project ciothe ni iguthira okay project citu ni irathira na project citu ciothe ni yaroketeirwo mbeca iria ciothe ciambiriirie tare Waihura ndirari kuria kwa nyuga kanga ria turathi na Kidiki no tondu andu mena gicambio Waihura urona andu magikira mbica ati ni rami eguitiriirio na mundu ndathiete hau mane kijete ndakinyira watuka yaba ini kiri watuka kiri ku turakiri watuka kiri ku turari kuhingura barabara iyo ngi mahuri nawe iturite kwamite barabara iyo ni rathi kurika demu citu cia mai iria cia kwamite nacio ni irathi kurika nie kire ndirenda kwira andu aitu ni atiriri tukurane kwendwo na kuhuthirwo uru Waihura ungirona mundu gwitwo MP uyu koragwo wana guku ruguru ro gudite magego muthenya ungi araturumire
aroiga ithuĩ Agĩkũyũ na ithuĩ tũkoragwo tũnengeretwo mbeca ciothe na tũtionaga ta kũrĩ ũndũ tũrekwo. Nĩ tikuga atĩ ithuĩ na ithuĩ twaciarĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ithuĩ tũramenwo na tũkemena. Niĩ njugaga ithuĩ na ithuĩ tũkoragwo tũrĩ ciana cia Israeli. Koguo twĩtĩkĩrie tuhe thirikari mweke, thirikari ũke ĩrute mawĩra marĩa mararuta, andũ nĩ mahinge matũ, tondũ siasa iria ciĩ mwena ũcio wa gwitũ wa Mount Kenya Waihũra, ũngĩciria ũhoro wacio no ũgũrũke ngoma. Na andũ arĩa matongoretie ũhoro wa siasa icio no arĩa marĩ thirikari-inĩ ĩno, no arĩa maheanĩte mĩtaratara na promises iria igekwo. Ndĩrera andũ mauge maitho wĩonere na matũ wĩiguĩre. It is about selfishness. Nĩ toguo mũthuri ũyũ auga ũhoro wa mathibitarĩ. Waihũra ũhoro wa cha. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Nyeri General Hospital, ĩyo nĩyo twathiaga, nĩyo ĩtagwo referral hospital ya Nyeri. Ndagĩtarĩ othe makorwo mahingũrĩte pharmacy ciao hau nja, x-rays ciao hau nja. Atĩ mũndũ angĩthiĩ thibitarĩ ya General, ndahotaga kũhũrĩrwo mbica hau, no athire Mathari kana athiĩ kũndũ gũgwĩtwo Mount Kenya. Na mandagĩtarĩ arĩa marathondekana kũu mandĩkĩtwo nĩ thirikari. Ũkũria corruption ĩyo ĩkũ-rĩ, bado nĩ Ruto ũgĩtwarĩte ku? Ni national government ĩtwarĩte ku? Akorwo nĩ ũrĩa mũthuri ũyũ arauga atĩ ũhoro wa thibitarĩ gũkorwo nĩ aroketerwo 1 billion kana kwaroketerwo, ũcio nĩ wĩra wao. Thirikari ya national government wona yanengera county government mbeca, county government nĩ yagĩrĩirwo kũmenya ũrĩa ĩgũthondeka kĩ mbeca cia na Waihũra. One day one time nĩ ihoya rĩakwa nĩ thibitarĩ citũ ciothe cia referral hospital icoke national government. Teka mheshimu wangu ũria tondũ tukoto tuna mũrwaru koguo andũ a PGH no ndiramandĩkĩra no to notes kanoti ũguo kanoti ugakorwo kerwo atĩrĩrĩ he patient ũcio rĩ nĩ athia hũrwo mbica akuo kuma kuwa toro Mathari. No nĩ nĩkĩ tondũ athie Mathari rĩ kwa mũhiano tunakorwo tũkũmĩtũmĩra kwa mũhiano kana in private hospital tondũ rĩ insurance rĩ no nginya ũrĩhe ndagĩtarĩ consultation fee, no ndekwenda gũkorwo akĩrĩhĩrwo kũhetũkĩra ecosystem ya thibitarĩ na insurance ĩno. Wacoka ũkerwo hena mbica ĩngĩ ĩrabatarania ũkerwo ningĩ harĩa igũrũ harĩa ũguo ngoroba ĩrĩa rĩ nĩ athia hũrĩrwo harĩa na aratũmwo no mandagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ akauma PGH athi kuma rĩu ndagĩrĩire kũria atĩrĩrĩ ta inyuĩ tondũ mwarĩa UDA kuma Kahiga inyuothe rĩ mathina macio mũraga gũteithia andũ a Nyeri nĩkĩ? Waihũra no agĩke ũrĩa gwĩka tondũ hihi he mũndũ angĩhũrĩra thimũ ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ atũmwo mbica haha KU referral ĩgaikara mĩeri 3. Rĩu rĩ maũndũ maya mũraga kũmaria nĩkĩ tondũ no kũrerwo hũĩ no rĩu harĩ maũndũ mamwe ta macio kuugia atĩrĩrĩ weta rĩu thirikari ĩno yaku ya Nyeri kana ya Murang'a kana kũrĩa kũngĩ kũratuĩka atĩ mbica ĩno atĩ ndĩngĩhũrĩka hau ndĩragwa atĩ nĩ kanyamũ kanini atĩ nĩ kanyamũ keho atĩ gathũku. Waigua? Maũndũ macio mũraga kũũria nĩkĩ nĩguo tondũ andũ aya nĩ mamũthurire. Waihũra maũndũ macio nĩ tũroria na nĩkĩo ũrona nĩ ndĩramenya no we nĩ ũramenya siasa iria irĩ thĩinĩ wa Nyeri County. Ũndũ wothe wona waria ũkerwo we ũraria tondũ we ũrĩ mwena wa Ruto, koguo nĩkĩo ũrageria kũra thirikari ya county. Na nĩ tũkũmaria Waihũra tondũ tarĩu mandagĩtarĩ ona acio makoragwo marĩ kũu thĩinĩ wa General Hospital mathomithĩtio nĩ thirikari, no othe makorwo mahingũrĩte kiriniki ciao nja. Na nĩndĩraugĩte nĩ makorwo kiriniki-inĩ ciao na nĩ makorwo thĩinĩ wa aripotaga ithaa rĩmwe mathaa macio mangĩ mothe akoragwo thibitarĩ-inĩ yake agĩthondekana. Na nĩ kaũndũ national government na national ministry of health, and I have said that I'm going to raise that one in parliament. Ũhoro wa kũria gũtirĩ hĩndĩ ndagĩtarĩ agĩthomithagio nĩ Kenyatta Hospital arĩkia handũ ha gũtwarwo athia agathondekane athia kũhingũra thibitarĩ yake. That is exactly what is happening. Na nĩkĩo Waihũra ũhoro wa SHA ona tũngĩtinda tũkĩaria tondũ mandagĩtarĩ maya nĩmo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩiguithia andũ na nĩ mamenyerete kũrĩhagwo mbeca. Ũgĩthiĩ kũrutwo gũthondekwo ngaĩ oragio rĩrĩkia thaa cigana ambe athia akarĩkie mwaka wake ndakona wĩra waku wa gĩko. They don't concentrate with their work. Koguo system itu ya government ya health, ũhoro wa health nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora critical. Na nĩkĩo ũrona ta rĩu nĩ ũrona mũtumia ũrĩa wathiĩte kũrĩa gũthiĩ gũkora mũndũ gwĩtwo CS na PS. Maũndũ maya mothe marekwo nĩgetha SHA ĩtuĩke ndĩraruta wĩra na SHA ndĩrateithĩka. No niĩ ndĩrenda gũthaitha andũ aitũ matigane gũthikĩrĩria na ũhoro wa andũ arĩa mararũa gũkũ na chanaki. Mũndũ oe kandi yaga kũmũthondeka ahũrĩre thimũ anjĩre maitũ wa county niĩ ndĩ thibitarĩ na nĩ ngomete na ndinarĩhĩrwo tondũ ũkũhenio no andũ no mararegister. Wakiri gĩcuke no uge atĩ
yari bad idea ko devolve health? Well, the way she devolution in mworoto wayo ani ucio andu mageragia kuga na andu mageragia ko create division kana distinction gatagati ka governor na president. Thirikari devolution itukuga ati president yatigirwo hau wika, governor atigirwo hau wika. Kiria kia bataraga tu ne governor agatumirwo uteithio ahote kuhe kukinyiria andu na ihenya. Na koguo riria agite gutumirwo uteithio ucio ne thirikari eno nene ndukamu expect ekyodu ono liko ana by the way thirikari eno nene iko na supervision power over them na joke jugi negwenda kuga atiri ndaigwa herwo thirikari itekerio no ta unya ndarwa ndekegirio mahinguri thirikari je kioria kiria kinene ni atiriri bwana Nderitu no giritie thirikari etware dawa akwo ne thibitari ya Magumu no giritie thirikari ndio mundu migiritie na ko kuga ati itekerio na ndeigwe kuga ati itekerio ekiodu gutire mundu migiritie na hanini kiria gikite ni atiriri bwana Nderitu mundu akiuria wira na nginya we ni njui no oritie no kire guko no kiandika application yaku no wagirirwo ni kumenya wira uria urathi kuruta uroria ni uriku tondu akorwo we engineer na woria wira na urathi kuria wira wa guthondekana o expect hau andu ni kuraga koguo andu thirikari ni reason nene na muno thirikari ndo twinao ati thirikari ire guka na egoka ikaigirirwo gicungi-ini nĩ marenda kuingira thirikari mena uhoti wa kuruta wira ucio tondu icio ria nene ne adocho batithuragwo riarite icio ria nene ne atiriri thirikari ni iraremwo ni kuruta wira uria inaguo na nikio rona ikipoach andu megwitwo a opposition tondu already hena thina munene muno na nero tamwe na solution let's assume na tio mehoe kuringana na timu iria uri thiini wayo ri nirona tatoko gina solution atire bwana Nderitu ndungihe mundu uria wira wa gucimba ucoke hau nirorera kiuria kiakwa ndauga atiriri ona inyuno ngetuma ndauga atiriri assume rucio ri taru we nyonaga ugakora minister wa finance solution ingikorwo ikithaici ithia atiriri tondu tuna miaka ngiri nani ungeje kuhita kabuku bwana Nderitu eke ngukuhe muhiano muhuthuri utengerie kabuku ri wanjiririe kuheo guteithio thahari ndunyita kabuku kau thishu iria iho ni atiriri thirikari iria iho ni iraria mushara iria turariha nginya nie nawe ni no iho kwanjia kunjira thie ngorie mundu gwitwo Matha wa Ngari wa Karua kiria kiragiria sha irute wira. That is a tall order ni undu utangihotekeka na koguo riu nie ndingera twanjirie ku divert tuge atiriri focus ile iho ri andu aria makaria mushara mararire makaria mushara muico wa mwiri ni marihwo ri no now ni mararuta wira ucio aboroga marihire ndero ati tabarire njega muno we hariria tugicokereka inda tari araya twa muheshimiwa Mukami mashinani umuririkanie thirikari cia county government Mukami mashinani na wakiri gicuke wa Rifathi na ninge Samor Karanja SK tugikiria tugicokereka inda tari haraya kiuria kinde ati ndangiuria no gako kwira gitwo no gatagataini tubatie guthoma githomo kiriko tondu gutire mwana uthuranaga andu mena miaka 18 na magia makara raini uguo magathurana ikugi kigia thirikari tau kura twika atiriri 2007 no kumemerekia by the way sky doubtire wari cukuru gwicika ukigenya mwetagwo thirikari anusu mukate yake vakina no twarutaga wira no ndenda kuhithia gike tuikarite ri uhuru ri makeithania yo ndigoro ri ariu na gwatwika ni mageithanitie ndukiuria kirorio ni atiriri kana tugicenjie system ya mwathane tukauga atiriri tumakaikana makarikanira tukarikanira tukauga wakiri aheo giki waihura haha ucio horo handu hagutumira icio ndegire kindu 60 guciria billion shillings cia kurugamira horo igi thurana tuikiria tugicokeria kahinda gatari haraya limwe
guku maundu no mathia na mbere tukiaragia ona twarikia kuingiria oro uguo twarikia kuingiria tugacokereria Samuel Karanja SK na ningi twina wakiri gicuka wa Ribati na ningi mukami mashinani kuma kura Nyeri ndona ndeto cia counties PGH ciothe kuratuika ati ciina mathina tondu marigitari nao mena thibitari cia onja private entities andũ metikira wira wao kuria maruta wira ugakora ati hihi wakora thibitari itira function atirere mundu wito mathina ungithikiriria ri warora ri solution ugohoro wiki guko Nairobi yes gocha gokerwa atiriri ona kia Nairobi ri otakia EU tiraithi mugikuyu ona gwakura ri president 2027 ona governor ndaigwa akire uga atiriri ti uhoro no tukiuga ti uhoro ri kidero ari ho so nko ari ho badia gagio kana uriga mujeji wari ho na utwe Sakaja maundu ma mothe ri meguthathaurwa atia ati tutigaikagie tukura tari ritual tari tu ira gwata tari omutugo one undu wa mbere no mwaka mundu amenye akoi muikara wa Nairobi na hau ku nikuo urutaga uboco waku ndubati ni gutwara kura yaku ako ni Murang'a kana Kiambu kana Kajiado ni to make sure haria urutagira wira gutire gucokia kura citu mashinani ako ni mukwenda tugie na gite kia governor wa Nairobi todo in give or take kura cia Nairobi moyo ni kindu ngiri matano mundu urario gudaria na aria macoka magatwara kura icio ciao kundu gutwo mashinani ni kindu kura ngiri 200 tuna kura ngiri 300 andu acio ma tungiuga utire gucenjia kura citu we fought man to man tukwenda okura nini muno cia kuongerera na tuegite kia gavana kia Nairobi no gukinyaga hindi ugakora kerwa ati anga hena mundu enda gavana Murang'a ni ucio anga ni mwega cenjia kura cianyu no aiko mugiku ne kwenda kuoya utongoria wa Nairobi county no muhaka kuma umuthi twirane tutige gucokia kura citu kuria mundu othe akabutira guku ta horo ariri kauru ya rumagire horo igi taito ati gwithi na munene muno wa taito deeds thina wa Nairobi ni thina munene na muno migunda iria ya Gikuyu yes kuna thina munene muno no through he mandamu gutwo chief officer witu na wakiri na ni safia gwishira the next 1 week mekuhana taito makiria ma 2,000 tondu etagwo Cecilia Wangari ko ni age kundu gukimwita gyo kitukiara ni arege Gikuyu tondu kuma moe thirikari iyo ya county ino ya county through Sakaja kuma anengerwo docket iyo merania na mundu gutwo Sakaja undu wa mbere ni gucaria taito tondu ono ngigura githaka na ndwi na taito ucio murati waku na nimageretie muno taru about last year kindu August mahania taito mwana wa Rwai na hena ingi mekuhena taito makiria ma taito 2,000 in the next 2 weeks na fortunately aige arame okoma kihota taito icio ni Gikuyu to aige nio makina property icio koguo horo taito nimageretie muno na marauga tamu ene ya igithira ya mundu gwitwo Governor Sakaja moko magerete kuhena at least 70% taito kugo mundu wothe hihi taito yake ti yes dedicate ni afatie mundu wina gatithio ga taito ni afatie ni guthi kure annex 54 ahene mathira make ku nigetha tamu ne githira annex ni office ya county ni office ya county center hall annex 54 kuniko modo mothe mohoro wa taito ukora chief officer ku director nake mwe no cionge koguo akiuma ku ni ukoro mathira make mothe mathirete atere mheshimiwa yes twena njega nturogia turekaga kautugeria hanini tutigakihuhanie tuho parastatus ile abire ku make profit nici Kenya Power for half year ending December 31st 2024 Kenya Power ya announced net profit ya 9.97 billion digutidage gikuruka kejo keno Kengen gatweka Kengen reported substantial rise hari horo igie becha gakinyagia approximately 7.95 billion the Kenya Pipeline Company KPC limited 7 billion to the National Treasury for the year ending June 30th 2024
no, Kenya Airways post first half year profit ya 513 no ikurukio guo ho KPA ni gucio no reported revenue ya 61.8 billion surpassing its full year budget ya 54.7 billion marking 13% positive variance maya mundu agitonya thiini wa website ni akuona tajira tiri maundu maya mukamiri maraga kwario niki itondo hi rire company ya thondeka profit ni kwandika yandikaga andu tariu mundu gwitwo Alex ni arari Inoro Waihura Alex PS yeah, PS and you know Alex is from Nyeri na ni arataririe muno uhoro wa what is happening in Kenya Power kugo thirikari ni irageria kwaria na ni wega muno ni undu wa research yo mureka tondu that tells you things are better teke tutige kuga maundu mothe ni moru na ni wega gwitikagira rimwe maundu ni mega tondu ona taru ungithi uhoro wa thitima taru kuria kwanyu Kieni ni gutirari thitima at all na riu ndigwiciria taru iria turari kuria unchi na kuria aguthi na kuria kwa Meru ndungitikia there is a progress na ni transformer yes ndayo washira yes itho na transformer tutiramuheire Waihura koguo ri kwina tundu twega turathie na mbere na nikio rona maundu ni marathie wega okay koguo andu reke matige marakara na ndina Waihura andu marega na andu aitu ndiramera Waihura ni thio twethire thirikari ino igana kwa igana kwa Nyeri gutire mutu mweheshimiwa wathurirwo na kiama kingi twathurirwo na kiama giki njuragia andu a Nyeri atiriri nama tutwire ng'ombe mahuti tumitwire thara na mirio yakinya gukamwo tweherere kai tungigikorwo na ithui turi andu a muthemba uriku reke ithui tuthingate thirikari ino na thirikari ino ni itu ona twagire tugutindikwo tutikwehera twambe tuekiria turoya tondu njitagwo mukami ndimeraga tukame kiria turakama maundu macio mangi mothe ri ni makerehe wenda kuga gwakinya ihindi rĩa gutua itua andu magatua hindi yo ri ni andu nio mari na kandi muhuko Waihura mundu ngiamberia kuhura thirikari ni guteithia ki tondu aikona kugia na inegene ri na gutire githurano ri inegene ri guteithia ki gutire mundu ri guteithia Waihura na reke ngwire andu aitu ni kuhenio marahenio na andu ara maramahenia gutire kindu mararehe metha-ini makamera atiriri tondu thirikari ndireka uri taru uria wakiri haha solution iria mena yo ri agenda yao ri ni iriku agenda yao ri ni Ruto agenda yao ri Ruto arathomaga social media mathamana ni wira atararutaga agenda yao ri ni Ruto Waihura remember twari hindi wengi thirikari wengi rathirire agenda yari Uhuru riu ni tuhigite reke andu aitu metikire tondu twahire thirikari ino kura twekire turoya mwaka wa 2027 we moko-ini ma Ngai na njire andu a bururi wa Kenya na andu aria marathikiriria ta Gikuyu Ngai aroraga ngoro gutire undu ona omwe urathi thiini wa bururi uyu Ngai atoi na rira wona maundu makihanika kwi maundu marikiru muno mari thiini muno andu matangiuka ha kwaria TV-ini kana matangiuka kwaria no Ngai nioi no renda akenya mateithike kana matigateithike koguo nie ndirenda guthaitha andu aitu tuikare na ugi ta nyamu ya thi na ithu Agikuyu tutige kuhurwo na ithu tutige kwihura njira atiriri kuratuika nginya ona kamiti ni iguthario Waihura ningi ukirwo ona ma PS ri ni meguthorojanio ona ma minister maturiga kumahe na turota matarakenio ni more agama ne ngogera rivri maundu maya ni mama kana no mugeterere iri twina 47.4% ya thirikari Waihura twina 47.4 na Waihura ndirenda riu twariema na kihoto mwanya na fitina mwanya twaingira thirikari ino ri taruriri ri ni twaheirwo ite ciothe Waihura ni ite ciothe thiini wa bunge nginya cia committee cikoragwo na andu a Mount Kenya Waithira Waihura ni ungirora nginya thiini wa ma PSs na CSs Mount Kenya niyo hetwo ite iria ciari cia bata tari mutai waka wigithi ndarokire aranengenirwo ministry riko Waihura ithuiri ni turenda gwikwo wega no ithu tutirenda gwika wega Waihura ona kungituika thirikari no ithie tuike ni kwa na ni ndirari ugo ndi mubunge ona ni no njeherio no Waihura ndenda gukwira atiriri angikorwo mundu umwikirite nigetha gaguteithia muhote kudelivera Kenya ri ungimutiga atia hau angikorwo no ga sabotage thirikari yaku
tarwa ndo shamana gwa mana rutiro kamiteri makoretwo makiruta thirikari makiruma thirikari kana makimi support Waihura ithu na ithu turethesha na njugaga uyu ni muigwa wa gwithesha Ruto aigira ari president wa bururi wa Kenya atwairite ite ciothe ginya nie no anjigwa de kamite-ini ya budget but wakoragwo ri ni ngoragwo de budget na gakorwo Pan African Parliament kindu kiria njugaga twahatiriirio hanini na ni ndiragwa akwa kuri na changes irekwo ni uhoro wa atimia uyu ni mweri wa atimia mweri nyanya atimia maheo departmental committees thini wa bunge hau ni twacotishenjirwo na hau ndingiaga kuga ni tukoragwo na departmental committees na select committees. Departmental committees Waihura ni icio riu ta ici cia ministry ya thitima, ministry ya mae, ministry ya ngirigaca ciothe ikoragwo itongoretio ni athuri riu ni turenda atimia hau maririkanwo no uhoro wa kuga ati mutongoria wa bururi ndagacenjania thirikari yake Waihura ni ndingimublame tondu angikorwo mundu ni wakura thirikari yaku ona ni thini wa Nyeri County andu ara nyandikite gwako wa afici angikorwo we ni wokoragwo uri PA wakwa kana we manager wakwa ungiambiriria kuhura uri mwena uri ungi no nginya ingikweheria ndehero uri uguka gu support koguo ri ona angikorwo hena changes iguka itiroka tondu ati uguo niguo munene wa bururi angirendire. By the way, I wish people know uhoro cio ri muthinagia ithu enyewe ni ithu turehura na icio ni mugu wa gwithesha aterere wakiri giciko wa referee ni ndarumereira muno siasa cia America iracokire gwikwo tu mwisho-ini ngwiciria ta kilomita mieri eri ugu igukaguthira ni bururi uyu wakiri kuturiugaga atiriri ithurano ni twenere na aria maingira marute wera marogwa tondu mathurwo ni muingi tugacoka tukehariria ringi no rugu nitakuona atiriri githurano githiraga ekambanirio kenge na ni ite ciothe riu na andu ndiratheka muno ati MCA ri arabingwo ni andu 30 nona thaici nuthu andu ara marugamite kumubinga giti kiu kia MCA ri andu 30 Waihura ndiko finga ni kurugamirio ta riu nie mukamire ni kwanza ndarugamirio nginya gutari kwagia bara just because ni fuataga thirikari. Okay, thank you. Nona kugore no nginya Waihura kuri korona bara ici na gutire hindi andu marihota guikarania muri hamwe tondu gutire hindi mundu agwitua ni njuga turi ya ngai. Thank you. Yes. Wakiri niri ati twarikia githurano tukauga atiriri kampeni iwe ngiri ni yari na bwana David tureke tukoragwo tukirora uhoro uria kurathi na mbere na uria kuhana ati wira wa thirikari ndurutagirwo nja ya wabici cia thirikari tondu kuria wabici cia thirikari ri ni manyumba mekuo mabangitwo office of the president ukabangwo judiciary ukabangwo legislature wira wa thirikari ndurutagirwo na guku barabara-ini na koguo ni mutino munene ungiona thirikari ikianjiriria guthie nja kweretha uria maundu mayo marathi o riria yumite wabici yayo kuria ikoragwo iri undu uria wiho ni atiriri opposition na andu aria matari thiini wa thirikari matararia musharatani ni hati handu itangirutira wira ona no thie kuria barabara-ini njarie no minister wa thirikari ndagirirwo ni kuma wabici yake athia keke campaign na kuria nja riria wira ucio umwetereire thiini wa wabici koguo thiini uria wiho ni atiriri thirikari ni irona kuria ringi gutiri wira urarutwo nikio urona ikigeria kumanja kugeria gwetherera maundu maria magiko magiko gwethere tondu gwetherera undu utarethera ni onagwo ni mundu wothe nginya gitumumu koguo ri ni no njugire atiriri utongoria thirikari ni maikare wabici cia marute wira gutiri mundu magiritie no agiko maraga kuruta wira ni undu wa nie kwaria ri na ndie na mucingari taru ni ona bunge ndire guthi ungironi uramagiria wira marute ati njoke njugi atiriri ni ngoragi horo ariri ndauga horo amutugo ndageria gucokia ketungoro ngekuga atiriri ndauga atiriri nire bururi utwarikia gwika githurano ona wewe wa mung'ethaniro ukire ona nyumuri thirikari tukauga atiriri tugacemania haria tuge atiriri gicuke ni athuritwo kina ngofu ni ahota wira kada na ahota wira no kiria kiho ni atiriri thirikari ni ruto wira kana kurario kana gutirario ona yaga gwacoka 2027 ri gutikama tatu ni mako marutiri andu a Kenya wira koguo issue yaku gati marara kuruta wira ni kugiririo uho inegene riu retire thira na riu ni inegene riega muno makiria tondu ni rio rirungaga atongoria mekuria itini
na ndĩraigua gũkĩrwo atĩ Wanjikũ na oime thirikari. Wanjikũ ndarĩingĩra thirikari. Wanjikũ ndarĩingĩra thirikari. Thirikari definition ya thirikari thĩinĩ wa katiba ya Kenya yugĩte kwĩna legislature, nĩ mbunge harĩa nĩ nyũmba yũĩkaine, kwĩna executive na wabici ya president, na kwĩna judiciary. Wanjikũ ndirĩ ndona agĩtũngana gũthiĩ kũrĩa. Andũ arĩa mekuu nĩ mĩcara mararĩa mandĩkĩtwo nĩ Wanjikũ. Na koguo rĩrĩa mũndũ ekuga atĩ Waziri Mũna tondũ nĩ imĩte hakuhĩ na gwitũ nĩ ngira nĩ araheo mũcara nĩ twĩ thirikari. Wanjikũ ndarĩ thirikari-inĩ ona hanini. Na koguo nĩ wega gũthathaũragira Wanjikũ. Wanjikũ ndarĩ thirikari, mathia makahenio na makĩragwo atĩ mwĩ thirikari atĩ tondũ Waziri ta rĩu Nyeri gũtirĩ ũndũ ũracenjirie kana Mũtahi Kagwe kana nĩ arathurwo kana ndathurwo Nyeri. Kiria kire no mu ucio no muhiano omwe ndenda kuga ati tukinyagire maundu maria marateithia Wanjikũ tondu ta guthurĩrwo Waziri no ngari aheagwo ina bendera akaongererwo mushara kugu kiria giacenjia ni income ya mundu uriku angikorwo ndegutuma ndawa ithie thibitari Wanjikũ hau ndari na muteithio na nikio ndenda tucenjie debate itige ko debate gwati ite kuringana na uria andu maraheo tuturite twiritwo atiriri mwina deputy president tariu mauti kinya ni kurera na deputy president ndigathi wa Gachagua no gukorwo aria me Rift Valley kana Nyanza ni maramuona kuri uria ni ndi wa kundu kuriku kunjira ati mundu ucio riu ni njiganire tondu rĩrĩa mũrarĩ haha papũrĩ nĩkĩ mũrokite gwetha turoigite ati tondu rĩrĩ ivya saying ati hatirĩ bata wa gũkorwo nginya mũrokite ona nĩkĩ kĩra mathirikari nĩkĩ maũndũ marĩa tũngĩkĩra mũingĩ wa Kenya nĩ liberation mihuko yao ĩgĩe mbeca no tũtingĩũka hakwĩra andũ a kĩrĩma nĩ tũkamũcagũrĩra Waihũra. It doesn't make sense. Kindu kiria kibata muno makiria ni atiriri ona tuigira thirikari-inĩ ri muhuko wa Wanjikũ gaikara atia. Okay, ngurira tondu wetikana njue ni debate njega no riu ri nguririe kiuria atiriri mwana mundu mwana ko thirikari-inĩ miaka 20 tone atia mugeni angĩũka gweka ndienda tutingeria ina isolation tondu riri aungĩrora andu acio othe ingi mararĩ hau ri nĩ andu manaheo mathenya ma gũkorwo marĩ thĩinĩ wa thirikari. Ũngĩenda kũra bwana Ndĩritũ ri ambiriria kurora message oro ro kurehera message ungirora message ati urorage ugage ni guthua arathua message urora miona ni mundu wa kwa vice president kuate no njete tugire ni ke kwena Waihũra no njete tugire tugage ati message ri okay teke tukikuru wasikia no wakiri ni aro tondu abuja ati andu othe tariu nie ndina andu aya rika riri agency maroragwo makauga ni nani a riu tondu ni a miaka 19 18 of course ndire mundu munini tondu amenya ti mundu munini uguo gugu kate tuge atiriri issues ni cio ici wakorwo ta county ri gotiga kuragwo ati county mathuraga o governor magathurukwo county agathurukwo tugathura president akarikia tamu no ageria kurora maundu ma fatari matinekeka yakone miaka 5 erora wana wakiri murata wakwa ri nauga thirikari ikare wabici ndibatie ni guthi nanja mashinani ungira wira urutike na turamenya mutongoria William Ruto, he is a hands-on person. Gutiri hindi ugituma bia through ministry ya farafara ukerwo farafara fulani ni irakwo no mwaka utume bia na wero hana project ni ya bia na uthi wone ugasupervise no goka ukera andu atiriri nilikuja nikamwambia ino farafara ni tugwaka ni ndahingura na ni ya bia gwaka no ti ugaikara ona we guku Nairobi ndogitura utumaga uwe na kamwaka uraka kure mashinani kana ona mweshimwa ati no mbeca uratuma no andu gathi kuona uria guthi kana andu maka kana uria guthi na mbere ko no muhaka watuma bia kanisia project as a government no mwaka mwathie ku on the ground ukona ka ambition na utawira uria urathi na mbere wakeri wogo Wanjikũ akoro thirikari-inĩ ho no ngora ngwire Wanjikũ hĩndĩ twekire gĩthurano last election hĩndĩ mũgatho deputy president ariho twirwo rĩu mathĩna maitũ mothe ma Mount Kenya nĩ manino na tukiona ni uhoro wa mama
mothe gutire tukio Wanjiku negira thirikari-ini no after 2 years down the line hida au mene gitukirwo ati Wanjiku neuma thirikari-ini kwa hu no nguruge ngwire hau ti horo wa ma ni tondu ona acio meho no Wanjiku ona Kindiki ucio vice president no Mugikuyu wakeri ndikoda njugi ati maundu mothe makire mega muno either andu othe ni marauga gutie na mbia na ni horo wa ma hena thina omwe tu munene tungira bururi ucoke haria urari bona wa ihura umuthi mu thirikari igireka tu irekererie irekererio to pending bill from the national government through the county kwa ndo mauti zamana maiduno thino wa at the national government na andu ingi ni matahitwo na angi magakua na marataho day out ona hindi ya mugathe Uhuru no andu no matahirwo mathira macio mabiri kuma hindi ya thirikari ya Uhuru ugoko uguo thirikari ino mheshimiwa kono maikare thi marihe kindu to pending bill akoro ni kauti kana bia megukomba mokita kuruta Nairobi county mere kwa pending bill igana ta Nairobi iria utuika ni kindu nearly 50 billion no shuka cia kuma hindi ya kinya hindi ya kanju hindi ya etagwo kanju shuka chikuanite umuthi tungenda kunina thina wa bururi uyu ni kindu to pending bill tondu umuthi contractor arihwo ahonagia andu ta 3,000 me thutha wake koguo umuthi ona mangicarie kigina muheshimiwa kwirwo ndindacire kindu 200 billion twina county 47 kwirwo county ngumehe billion igire na dikana igwe mundu utanahiwo pending bill na governor ero ici bia ni cia pending bill ibiho cingire ho bona wakiri na bona wa ihura buri tunacoka haria wari niguo twikirie tanja hari budget ire mwena yo ri kwi beca cia pending bills ya twina beca cia budget ya beca cia pending bill ciho no kiria giakagwo ni due diligence tondu nacio especially for counties uhoro andu gusupply riera koguo ni irekagwo due diligence nigetha imenyeke iria cio na iria itari cio na pending bills iria kabisa genuine icio ni irarihwo ni kurihwo farafara ici gioka guthondekwo stored project cio the gikirirwo beca pending bills ni irarihwo koguo andu ni manje kufata pending bills ciao it's true tondu when the pending bills are not paid the money is not there in the circulation koguo andu na uguo warauga kwina mathina maingi muno ni undu mundu ete beca runi rigi waheanite nyumba wanendete ngari yaku andu aingi muno ni maratahwo bills icio ni irarihwo na ni it was one of the priority iratwikire considered koguo bill icio ni ikuriho waihura ni ndamaka muno ni undu wa wakiri kuga ati mundu ta mutahi gukorwo ari wa Nyeri ati ucio tu Wanjiku ucio ni Wanjiku umuthi uyu ri Mount Kenya ranegena niki gukorwo deputy president ni arakoretwo herio giti-ini tondu ucio ni Wanjiku na tuthuragwo nigetha tu represent Wanjiku na waihura ithe no nginya tuthie mashinani tondu Wanjiku na nikio uraigure ona hari mundu ngi ningi uraugite ati gutiagirwo no gwekagwo public participation you see you go on the ground ugeka public participation mukamenya ni fara iriku mukamba guthondeka mukamenya ni kumukamba gwikira demo no nginya thioririte na Wanjiku tondu Wanjiku ni wewe priorities ciake ni iriku so that is mandatory niki gitumaga uigwe hindi ciothe Wanjiku akiuga na wang'ania tutierega kumuona na mukamitu timwirega mashinani na ng'ania riu ni hau arenda gututwara wakiri we have to be there tondu thirikari ino ni ya Wanjiku igana kwa igana na Wanjiku nio matwandikite na Wanjiku nio tuthikagiriria uria maratwira tugeka maundu maria twagirwo ni gukorwo tugeka. Thank you. Twina wakiri gicuka wa Rifadhi mheshimiwa Mukami mashinani na Sami Karanja na ndakirwo twambe twikithia hanini twambe tukunde tumae tucokeria kaida kari haraya. Civic education tarure tutie turagia na kamite ya kurugamirira ithurano IBC okay process ya registration na maundu macio ndio na tamarario mbere atuthiete na mbere bana ndi tuno nyende kuga he kaundu keriu ati ringi maundu ma thirikari mationekaga makiari na matieragwo ni mene ni marekika Kenya Power ni ramekire profit you know no ungirwa institution cia thirikari ti cia ku make profit ni cia kuheana services to the people githimo gia Kenya Power na institution icio ingi cia thirikari itithondekagwo make profit kuma kwi raia tondu thirikari ndiagirwo kuruta biashara na raia tondu hatirire kate taru koguo icio uraigwa ikitangatho profit umenye Wanjiku ni gukaya raka somewhere
toro ni minus plus and minus na yeteka research gauge yakwa ĩrĩa nene mũno ingĩra kũmathima nayo ni kana services cia Wanjikũ ni arakenio ni services cia Kenya Power tarĩu niĩ to nĩngĩhũthagĩra thitima gũcenjia kana gwĩkĩra mita ĩno ĩtagwo token nĩ 7,500 icio nĩcio reta profit 7,500 na kuoguo kũrĩ andũ aingĩ mũno matarĩ na mita so far todo ndahota gwĩka atĩa kuoguo gĩthimo gĩa Kenya Power so far is not that way gũtirĩ na harĩa gĩthiĩ todo this is ena yake ndikete muno mukora gitwira ena ukufara ni agitwira andu mashira na gari kuna kule western we kule bu ake president ndakiro kuruta tamundu kyobe wira ba mundu muno ugika mundu umwe kuko ndari muno ramu na TV ni ati ndari western na kwa wa mundu kamenya wira wa afisi ni mukuramu to ena institution cia keiria akagio no gukora giruta wira na serikali ndio social ikiruta wira kuna maidini aikaraga kuwa aikaraga gatari sha no kai no gikuria farafaraini sha moro ibana inake ko ni no recommend joke juge issue ya mwisho ni issue ya health thini wa Kenya ni biashara na hau niho thirikari yagio ni kurora ndo mara make profit na ndagio no gukorwo biashara tondu ukuona mundu athi ICU thikũ 3-4 ukaigwa rĩhiũ milioni 30 na kamashini kau kamunyitĩrĩire hau kwa milioni 3 iyo nĩ biashara nene muno kũngĩakorwo maũndũ mau mothe no kuona no kũra tureka no gũtetha waihũra koguo tigane hau ha biashara rĩ sha nĩ raruta wĩra ngana rĩu nĩetĩkĩra rĩu thirikari ĩrandiru na maũndũ mangĩ marĩa matarĩ mo tondu rĩu no igwa rĩu kũrandia na issue ya biashara ũndũ ũcio ngĩrĩ stream right Nyandarua nĩ koragwo na ICU diasia ni well diasia ni kule kotaido kagaru no gaje by the way Nyandarua gutire thibitari tigani hindi mahiga marako na ikandi ko marito ma thibitari no thibitari imwe ni ire atigitwo ni JM Kariuki JM Memorial memorial JM iyo atigirwa ko ni JM iyo ya ngothire iyo yari nyumba ya muthungu etagwo ngothi na koguo ni missionary you know Mwanyita kule thibitari ndaigwire rahingũrirwo rĩu koguo issue ma address rĩrĩ ma matie ku address ati mere andu ma register card point ĩrĩa nene nĩ atĩrĩrĩ nĩ biashara nĩ madira na biashara ĩrĩkũ iyo nĩ na ndio bala baitu bathito ya mwisho nĩ horo wa IBC ngũkũrĩte ĩtondu o mũkiwa maũndũ ma mothe rĩ na mũrenda thirikari rĩ mũgagĩthurithanio no IBC gũtirĩ bwana Nderitu na ni no nyende kuga horo wa Krigira 2007 to da participate muno horo wa haro yari ku hindi yo na one of the recommendations yari ati Krigira IEBC reform todo kura Kenya tigũikio cikagio ni kuiyo ciago many of the people ni staff shiko shigekati na makirwo mwana ga gusolve issue na yanyu ihinda rĩrĩ ni time bomb ikarĩire gugakorwo na haro nene na gĩthĩna kĩnene gwĩgĩkĩgĩa twĩna kĩo 2007 rĩu mutino ũrĩa twĩho nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa meho matienda gũikarania mundu uria wiho wigiti-ini ndaenda gũikarania no miho areka atia arikiria andũ arĩa angĩ ta kwĩ mũndũ ũmwe less than Kenya than ũrĩa ũngĩ mũtongoria mwega nĩ ũrĩa waragia na kulmana agakorwo humble humility ugatuma nĩ iratũma andũ meke atia moke mwaranirie nĩ no njũrire thirikari nĩ kona humility invite andũ othe nigetha kaundu kau geko gate kurongoreria mutongoria muna no rugindire bunge
bunge no riu bunge ile nayo twina ihinda ri bwana ndikwenda kwaria muno tondu muheshimu akiri haha ri umenye ni captured ni bunge iraterefo na hurubaru igirirwo hurubaru na ke hurubaru ya kuringana uria mwene areka atia aramitwarithia koguo tutinge expect a lot from current parliament ndino kana hurubaru haha no ndingirakara tugithie ri tondu ndona mathaa makwa nderwo mathiite muno ri we forward hari maundu maya ri andu itu no nginya merwo atiriri mwathurana mwiriganirie thutha wa miaka 5 kana mwarie kana mwike minyonyo ati mwarikia gwikira mundu abici tondu tariu na wira muritu nderiwo te nona MCA kumweheria giteinde ucio ndi uhoro ona gavana wa murehe agikinya ha senate ri ikoragwo ire utari ithako nona muheshimu uyu mukami wa cinani rongemuruta ugo ndumeciragia tari ire ni ndu itume kwambiriria kumenya atiriri githurano ti theru wathurana uria wathurana wandika mundu miaka 5 undu uria tubatie ni kumenya ni undu umwe contract ya andu ya mathuragwo iko ya miaka 5 no tutie utoro twakinya gatagati tukerwo umai mwena uyu tuthi mwena uyu ungi rekei to claim kiria twirwo ni thirikari ako ni mutongoria wa bururi kana ni ministry fan ako ni kindu okire akirira mauti Kenya reke tuone thirikari ikiruta mawira macio na tumehe time tondu twina miaka igiri na nuthu ya kuruta mawira macio no tutige o twathurana mwaka umwe tuya down the line campaign ciambia bururi undu gakora tugutura twika campaign day out koguo undu tufati nuko tugikandeka teno ni kuria thirikari mukire hana witurira kina nikyo turenda kuona ukemba gutwira uhoro wa 2027 ile no tutiwe kana ona kathi ni gaikorwo ku no tukena itikyo gaikorwo no ruto kiria twine kyo ndagike no ri twetu nengerwo ugu niguo turenda arafu tajatire tumaudu tuceke ni tumaudu turiku hihi tutu na kutuo andu marabatara heka undu twirire na ndaigua ati ta ngoromerera muno ati wira uria ureka wike muno ona kwina inegene we undu uria ureka we wike makiria neti andu no mangirwo atiriri ona gukirigi uria ungiri neti utire mundu uria ukagukuha mutu no nginya onawe ujitume. Yes, that is very true. Ndungiukira uture ugatie thirikari haifanyi na yo gutire undu ureka taru nacio maratwira twetere 2027 ri othe tie mundu tena wira na onaga aria maramarumirira and God forbid mundu agatinda rumirira andu acio othe mena mishara mena ma V8 mundu acio akainuka mucie maguru koguo akorwo wendagia nduka utero ucio wa nduka akorwo mwandike wero akagwaku gutira kuria gweta gwate kuria haitura rina guku ndagorete no getagwo he gatura ke hau ndariganirwo gatina ati wina githii giaku kia mutu yes utige guthia mutu ume muteti thutha eira kana ni mukami yes kana ni muteti goro uriku we utige wira waku ndenda kwira andu itu atiriri andu aya wana siasa ri kungia kinya hindi yo moka na mbinu wingi kugu matigo tutera wakati miaka ino itigiti yo turakuruta wira hatiro turenda akro weitura ria gatina taru guku gwakwa Dagoretti North kuna mathina maingi muno taru uthia ugakora ungithi taru itura ria gatina na kuri utoka Biro Ward Kawangware kuna mathina maingi muno na andu acio mokira gatene muno one kungigatuka kana kuingirwo na konde magana maku meri no kungiuka mundu ungethi gutura runyu itige moindo ndugathie thoko he muteti woka ati agatoreko apana wira mundu araruta tafadhali reke turute twetere githurano ikinya 2027 gekinya hindi yo tukamenya kura tugathie no for now turute wira mwachimwa mukami to turathie ta turathie gutiri hari he kiugo ndaigua ta ngoda gukinyara andu ate kwenda kwiregithia maendeleo yes andu mahota kurega mathie kundu konge waihura na niguo ndirerire andu anyiri muthenya ungi ithu tukuga tutikwenda president yoke Nyeri kana Mount Kenya region na tuge tutikwenda oke ona Meru kana Embu kana ona kundu kuria kungi thiini wa bururi uyu kuri andu metereire maendeleo macio ithu tutarenda koguo ona twarega maendeleo macio ri magutwarwo kundu kungi twambiririe kunegena ati mbeca ni irathie western mbeca ni irathie eastern mbeca ni irathie Mombasa idarari Mombasa na ikara kiumia kigima na niho ndirathaitha andu aitu reke ithu tuke turutirwo wira uria twerirwo ni tukarutirwo tondu yo ni right itu na marakara gutire kindu magututeithia nakio
na tutige gweterera tutige gwitikira ku insightwo ndimere andu aya maratwika incitement ni interest cia Waihura matire na interest citu at heart tondu komena mari na interest citu at heart ni mangirarugama makoiga maundu maria magirwo ni gwikirwo ri twikirwo na andu acio ndakwira andu aitu maririkane andu acio mari thirikari-ini na turia muthuri uyu auga andu acio maroka kumwira mutikoesha mena kava ya milioni 10 andu acio maroka kumwira mutigetikire thirikari yoke yake thuru kana yake barabara kwanyuga kanga gwake gukoragwo na arami nja reke thirikari yoke irute wira uria yagiriire ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kura mũhuko na ihinda rĩu rĩa kinyarĩ nĩ ithuĩ oiga igatuĩrwo hĩndĩ ĩyo nĩrĩo tũgatuĩra no tũtingĩhota gũtuĩra mũndũ thaa ici kana tũtuĩre thirikari ĩno rekei tũhinge matũ na ndĩmeraga maitho wĩonere na matũ wĩiguĩre na tũkũrane kwendwo na kũhũthĩrwo ũru tondu Waihura reke ndikie ni njiguaga ũru muno muno tondu andu maroka kureherwo interest na gutire mundu urarora andu acio ni interest ire kumena cio nginya hindi ĩrĩa ũratuĩka ũroka kũrũgamĩria every mũtongoria rĩwe na mũndũ ũrĩa arũgamĩirio atĩ ũrĩa ũgoka kũmũbinga 2027 ndĩraugire kĩheo nĩ muoyo kaba ũhoe Ngai 2027 ĩgagũkora ukamenya ũrĩa gũgakorwo kũrĩ ũguo hindi ĩyo ũndũ wa kerĩ tũgĩthiĩ gũtiria njuge thĩinĩ wa kũrĩa kwanyuga kanga hena mutimia wirigite gukua agitiga ciana kenda mutimia ucio ndari mucii na ndari muthuri na ndari andu ao na ningoretwo ngetha besha na deputy president ni arandeithirie muno ndiragura mugunda na mugunda ucio wothe ndira transfer ciana njoke thie ndimakire nyumba koguo Waihura no njende ka input gaku uke tuteithie andu amatura ucio niguo wira uria turaruta thiini wa kuria macinani koguo ndetho wathoe hanini koguo wetho wathoe hanini kundu gwitwo Karimeno wakiri ni agutuhe mena SK ya kundu gwitwo Karimeno kuria mugunda Karimeno secondary hena borehole mekireirwo na ndirona mundu gwitwo Dennis akinjira metereire mathie magekirirwo solar thaithe andu aitu tukurane kwendo na kuhuthirwo uru mareke thirikari ino irute wira ndimeraga cukuru wona yoka yakore next year ndikamomoka taru kuria munene wa bururi arathire araruta mbeca na kurarehe inegene muno ri tondu mwai ni araugire kanitha yake ni arenda guteithwa kirwo ri aria marenda gwakirwo andu mareke makirwo aria matakwenda gwakirwo ri ndwe ni kuri uria mebangite reke tutige kufuatana na maundu mataratuteithia mundu wothe ni ecirie na muturire wake thiini wa mucio wakwa ri ndina kandi ati ciana ciakwa ingirwara no thie thibitari ni tuguthi na mbere na kumaririria thirikari-ini ni tuguthi na mbere na kunyitanira maundu-ini mothe na njire andu aitu anyire Ngai witu amurathime na mweri 8 twikuria teto uhoro wa Women's Day nigetha twarie maundu matimia atire wakiri hena kiuria ndorio ni mundu anjuria atiriri ni mugakorwo na a presidential candidate 2027 kiama kiu ni kikarugamia presidential candidate mbere ya jugete ugo bana ndiri no wega juge maendeleo bururi wa Kenya riria twagire na constitution 2010 na nginya mheshimiwa na my brother Hadeo niguo mbeca cia thirikari ciagayandirio kiwatho na uhundu ucio ukikorwo ukiehererio mundu umwe etagwo Koigiuterwo tondu hindi yo niguo president Moi akoragwo ndwe woigaga kuria maendeleo meguthii umuthi uyu president agiruta wira na njira ya kuheana iheo stari iheo areka uhiro ucio ni unconstitutional ni unlawful tondu mbeca cia thirikari cigaitwo ni watho na koguo andu othe aria a bururi wa Kenya mena right ya gukorwo makitwarwo maendeleo gutekumakania maikirie kurao kana ni araihu kana ni akui joke juga kana ni mwako na presidential candidate matha sha registration ya sha no njega no de guona tari double ni kuruta wira double to no kuona o mundu tani ndina kibande wewe na kibande thirikari ni we ndi mu Kenya koguo uhoro wa health ni uheo andu othe universal andu othe ugo niguo mwito witu joke juga religion na section 8 ya constitution ya Kenya yugite gutire kanitha wa thirikari thiini wa Kenya na koguo ta president ndagire no kuinvolve na kanitha oyothe either gutwara mbeca ciake kana ki tondu already no athire kuta ta mundu kiumbe no katiba ni yugite gutire ndagithi kuta president nigetha akorwo tondu bururi wa katiba ni yugite gutire kanitha wa thirikari na nikyo wona nginya kundu gugitwo treasury gutikoragwo kugaitwo mbeca cia kanitha
gutiri handu hena vote ya kanitha na koguo no nginya tu separate maundu mau mothe kana ni tugakuona presidential candidate ka tutigakorwo undu uria wina bata muno makiri hinda-ini riri ni akenya merwo ma unite mekombore ukombo-ini wa thina kiama kire giake ona kwarikia andu ma actor change iria guka muno makiria bwana Nderitu ona change iria nene tio ya wabici change iria nene ni Wanjiku mwenyewe akorwa kimenya kiria mumo na Kenya mothe kana na icio ira turenda gwika wa mbere gu sensitize Wanjiku nigetha ekombore oke hamwe ekombore ukombo-ini wa thina thenge muno tugithii gutira Samuel Karaja ikiugo kwa mwisho wetakataka na nyumba itete hare irare yawe takataka gwiciria horo wa takataka yo handu hegutwo haria Kenya Power gutire hindi governor angira mundu itwa kirori athi aite takataka ndereva harathire haragiona ona gathina kanini lori irarega break oti break ira actually tagia ne kurare mendaga maundu mothe no siasa ri lori ne irage na breakdown na no mwaka igeitirwo takataka aitha ithondekwo na quote yodo wa intention na ni rathondekirwo na takataka iracoka iroyo tondu kiracokire hatire kiki kiratomathiro kirokio kiragucio kiu giathuka kiragucirio to kuratu murori ingi iroka takataka iyo na harathambio tondu andu acio ni kura cia governor na governor sakaja gutirinda angira mundu agite takataka hau uthiwira governor atiriri okay uthiwira governor atiriri okay Wednesday muthe job we twina cheka wakere ne kundu mita na ngeithi muno andiroka ukundu mugeithie na uta wira mwega no rathi na mbere na kuheshia na citu irio gitagwo dish na county tondu thini wa Nairobi gukona tumathira tuingi muno irio icio aheanaga especially cia ECD ukora karuwe no ri irio icio ni irio njega muno tuthiana tukaria ukora to kuna thina muingi muno kana kiri karathi gakerwo wathi dukanine irio uke utigirie kana kanyu uino cia ithiana ikainukia irio icio to kuna mathina maingi muno koguo mundu gwitwo governor utawira mwega na no akinya kundu Moi Avenue ne abite guthondeka ku pavement icio ciothe umothe ungithi Moi Avenue guthi uguo uthi na marigiti kwina andu mauta wira kwakona na matatu na ki ru ndeke no kwina order koguo no thie ongerio muthe Moi Avenue itekora nyanya cia gwikire kabro ku guothe na krouto utukona muthenya njoke njire andu a Dagoretti North haria maru mandamageithia muno although na kuthina aria makire ku thini wa thirikari tunathira muingi muno wa barabara especially Kidaruma Road na area ya center faraku yenjekete ona wina karika ndogata kugira gukira wacoka ni gukona kwa andu angi mathi makiendege iharo cia cukuru ugithio kure primary neto primary school wakora he andu meitaga ati marenda kuonjorithia taranda cia ciana mundu agathia akarengerwo kiharo gia cukuru na public utility na agaka ru mundu mara meho agaka ndio ka mathia maguraga kuriyo kana mendagirio no makajia kurihia no rakora ciana citu macukuru maya especially macukuru maya ma Nairobi population ya especially in public school tuna ciana nyingi muno aiciana icio na cingiuma break ciothe atago itingigana na kiharo kiu no rakora u kiharo kiu nigithiete wathi haria Rafington Primary School nakio ndoni nakio nigitinetio mundu agoka we ugithi kurehera mwana wako ureha ngiri 20 atha mwana ucio training ya mufira hau ruo kona tunathira muingi muno thini wa Nairobi na nikio turauga twatigio hanini na maundu meko nani njere andu a Nairobi hari na atimia agikomba madumite kuri nywe Akirinyaga Road matongorete mutimia itagwo Nyokabi atimia acio ni marutite wira munene kuria gwa Kanju ya county ya Nairobi na ningeretie kwaria na Sakaja muno Sakaja ndoyaga thimu ciakwa ngeretie kumwetha nginya thuma hema ndoyaga thimu ciakwa tafadhali acia andu ni kwirera marerera na ni gutahwo maratahwo koguo no nyende mukinyirie report iyo ucoke haria hetagwo Kabwagi barabara ya Karen handu hau andu marakua o muthenya makiruga bara tondu hena andu mendagiria hau bara na matatu irarugama hau ikahinga bara koguo no nyende county government yo nene ati ngika ngari icio coke stage andu matige gukua asante sana thank you marumo mothe ne governor o mothe na jona haria na tuthikiriria na in the next 2-3 days akonesho me hau stage yo ya Karen ni kweherio hau kindly atumia acio nao ni tugukinya horo wa acio agikomba Akirinyaga Road na ikoro governor akiri
no tunaka no mamuone pass kindly this one I'm pleading with him yo nito kupambana kinya tunameka na mundu gutwa governor. Thank you muno tuma na muthuriti Samuel Karanja SK na ningi tuma na mukami mashinani kuma kuna mwana wa Nyeri na ningi tunawakiri gicuke wa Rifati mukami mashinani hana mundu wajurete kana ndagite kia governor de Kenya bedungatire andu gitege kindi andu a Nyeri nio makoiga tukitira kigo kia mwathani thaburi ithatu iroiga atiriri no riri we mwathani ni we ngo yakwa ya kungitira miena yothe no we uheaga uhotani na ukanjokia hinya nikio kia mwathani thaburi ithatu kamariga ithatu hwaini tukorwo na njuguna wa iruku mathaa 4 nginya thaa 6 cia utuku ingi tugithie na mbere na kurora ona horo wigi kura mashinani maundu mathi atia kuria utongoria maturaini oro wa ngeithi kwa tukana kugia na ngeithi ciko kana itire kuo githie na mbere na bururi uyu oro wigi ibande na iroga kana itirona ka birth certificate driver license ni irona kana kuragithia atia oro wigi passports oro wigi maira maria meranirwo na gukuja kana marangi na mbere macio na make maingi tuko tukaria kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku muthenya wa muthenya na muthenya